ngĩrwo rĩu we ũkũneana ciana iria itarĩ nginyaniru koguo ni abortions njĩkĩte cigana 6 na nĩ marĩ nginya thibitarĩ ciao ukerwo wĩikare na ndeo ta mĩeri 6 ũthiĩ ũrutĩrwo kũna ũgagĩthiĩ ũkarutĩrwo ũgatwara kĩgongona-inĩ kĩa ũceitani koguo mahu mamwe kocha Reuri, let's first go before yes. Tukite macio matandatu ri wajira rita kuria mbere ku experience witchcraft you went to Tanzania. Yes, had hetagwo challenge. Wathi kwa muga, what happened that day? Hede ori negete ciana igire already. Yes, negete ciana igire. Wa mbere DOA wa kerĩ ni from a married man. Okay. Ndathie Tanzania na watugana uri we prostitute ntoeta wira ndi wira-ini and ndathie ri kuria twathire kwa muthuri ucio mukuru ri ku Tanzania yo muthuri ucio agitwira atiriri riu ri a Cristiano mahingaga thiko cigana 3 muko hinga thiko cigana 3 twi gwake agitwenjera handu a shallow grave agituthika na tĩri agitutigia nginya hau tono mya kwina rugari ni handu hena kaburi we handu akite kahana gathingira kanja agituthika na muiretu ucio tondu we ni amenyerete atuthika ri okaga na ni mararia nurona magithie na mbere na story ciao nake nau akire gwake akire compound ni yake kwa maundu no marathie na mbere mukareherwo mai mukanywa njuri hende yo thiketwo uikara thiku cigana wi muthike thiku 3 na no mai uraheo twauma hau ri tiga gutengera we uthiketwo guku thiku-ini what is happening shallow grave ni magongona siu ni urekirwo tĩri ni ugakunĩkwo nginya hau so thiku ici 3 ukorwo gika atia mukaria na murataguo utuko na muthenya marake kurangira makiri hau koguo ngui tingiuka ndungirio ni nyamu ni kimurio na andu ona utuko wothe gugikia eni na hindi iyo uranyua mayo watu guthuguma ko utheini hau kioro kinene ona mundu ndiathire kioro kinene utarakiria kindu ni urathi ko wina nguo ndari tu na bra na thurwa ria thiini kigaiti kaigire kiria arafu akuigirira gacuka ka red kana ka white urigirirwo ka red ni ngigirirwo ka white tiri ugikio no timoti hariku ni handu ona ungiruta kuguru no kume no kiri muthike ugikara thiku 3 what was the reason of doing that because personally assignment yakwa yari kuguithia bishop ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩta ya muthenya umuthi ni mweka wakwa ndite na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njite gwa Karanja MC mubui wa mbare ya marigura nyamukire mwe kwa kumagia muka wa Golden Palm na ngwira Golden Palm ni kundu ngioka huruke na family na arata kundu ni kundu guthondeketwo wega kwina iharo njega kwina rumu cia ukoma kwina irio cia kiriu is a very good place no kyo huruke na family yaku na arata aku nigetha bone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarese gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu ndo moko makira thiini wa uturo ona kwina ndo ngimoka kuiturura guku kwina ndo ngimoka ukena guku kyo nikyo gitumaga twito the more family the only family with the positive vibes tuheaga andu mweke wa kwiyari na kwiiturura na mundu akena rugano rwake kuringana uria kwena kwagirire no uria angiona niguo angihana rugano rwake no no gagurikane ati Easter ino kwina good news andu metagwo Phone Press Kenya marakwenda hinde ria kuria gucenjia thimo yaku me ikiro kimuthini wa ikiro kiria kingi can you imagine wathi gwa
phone price no hote kugura thimu ciothe legit thimu oro yothe wiciragia muro yo wali wa thaka na thimu legit wathi gwa phone price Kenya ni yotukite sorted no gure tablet cia ciana no gure speaker cia bluetooth no gure speaker ciothe cia miriga yothe ana rwase ni thaka na thimu yaku magure tablet cia miriga yothe indo ciothe wiciragia legit cie thimu wathi gwa phone price na ni marahingure kindu gitagwo phone care ni kwene twagura thimu gwa phone price no uthie ku nigetha iroro 1 2 3 na utaro ikoni thukite ukiro ni ati ungika ejire ya gutithiria customers guthie gikiro kiria kingi niki gwendagwo hure thimu nigetha order a legit phone kuma kwa phone price Kenya na maundu mothe ni megutika maokoro makigacira. And finally turerete musimu wa Easter andu metagwo Marvel Hill Safaris marakore ni hinda ria kuria guceria mwendo waku ona kana we gucera bururi no ucere Mombasa no ucere Diani oku Mombasa uyo no uthie Masai Mara no uthie Nairobi no uthie Nanyuki no uthie Dubai na no uthie kundu kuria guothe ringi ungienda marakuhingura mwekio ni tondu wathi kwa Marvel Hill Safaris ni mekoro maikubukira mukawa uri ungithie site iri ungithie kuona ukene no uthie ginya Camp Dunda no uthie Hell's Gate no uthie kuria kungi guothe ni maraguteithiria ku arrange especially this Easter marakuhe no bange hari gutwara mwendo waku nikio turakuhe namba cia kuri ngi gikundi kana mwi family no wenda gutwara family yako na ni kwenda ubangirwo handu ngitwara muciari waku thiini wa Easter ino namba cio cia thimu cia 0718 nigetha ukorokia ni hamwe na Marvel Hills ni makuhingurira mweki ati no wambie kurihoroka hororoka nigetha wakinya gutwara mwendo waku ugathi steam for refreshment refreshing uthio huruke na mwendo waku huruke we na maundu maku mothe matuike makoro makigacira na ni je maundu mothe ni megukorwo makiagira. Karibu sana thiini wa tafaraiti ya muthenya wa umuthi. Hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terina Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Terina Africa ngatho aria manyitanire na ithui muthenya wa umuthi thiini wa kindu turetaga mega site visit kuria tukumahete kamweke kao kunyitana andu maumite kundu ngurani mwohigithanie macaguranire iwanja guku na ni matuyukirie na njira nene muno ona ithui tugeire na kamweke ga kumathomithia uhoro wigithia wa migunda umuthi ri twi kundu gwitagwo Miami Court 001 guku twakoretwo tukiaria uhoro wakuo kwa ihinda ria almost 2 weeks na riria twakorirwo twetera aigithia aria menja bururi matumite andu ao aria meguku Kenya ni meokirie o enyewe ona ithui ni tugegete muno tondu turi andu magana maingi aria manyitanire na ithui we utanahota guka muthenya wa umuthi ri buku muthenya waku tondu turamwirire turithiaga site visit every day kwambiriria Monday kino Sunday ni twarikire kumenya kuria andu a 7 day tukoretwo tukihingiriria na ni twamaheire muthenya wao wa Sunday haria hothe uri haria hothe uratwirorera rikana kambuni ya Terina Africa niyo njihokeku muno guoka ni wigithia. Thank you very much geko nyita ogani thiini wa tafaraiti ya muthenya umuthi ndina mutungatiri wa njera thiini wa gikaro giki mwathani agocwo. Amen akumio muno. Amen. Mwathani wakuhonoketie o wega ni amenyereire. Karibu sana. Asante. Rimwe ni twetigirite atungatiri mena kara na riu totho ni turathio tukimakaga no ni tuga Ngai no mwega no mwihokeku. Ngai no mwega na ukite nginya na njure cia green. Riu joke ndio kana andu ni mona ni mutungati tata na life yake. I have a life. Yes. Ndegia ukorwo imutungatiri. Yes. Riu ngurie ri ni wiroragira tafarira citu. Fiode I'm one of your fans. Yes. Ni tiri ku wendete uguo. Carol, your health coach? The health coach. Maundu ma murio tondu ithuothe tukiumaga hau. Of course. Yes. Na story tariu ya Karito ni ndirafuata muno tariu ni ngukuragia kana taito ni ronekanire. Yes. Ndero jeterere party yo engi ni mugutwira. Yes. Matiko-ini ma mutiragweta rimwe ndatabarira cia prophet mutiragweta. I watch Prophet Peter K. Tondu nginya mafazi makwa mutiragweta riu mujira murehei mutiragweta. Njigua getagwo Kafita. Ni wiroragia tabarira icio. Yes, no menya riu ndiroragera ona ni njikirite YouTube ni ngengere. Uguo o show yo kangirorera. Yes. Karibu sana. Asante. Geithia rori tukimere ukiumite kuna manye maritwa maku. Thank you so much. Njitagwo Wanjiru kana Rahab. Nyumite Kiambu County. Jesu ni mwathani thengio muno eroreri a Ngoge TV. Thank you for supporting the YouTube channel. And thank you also, congratulations. Nitwakinyire 300,000. Riu turorete 310. Yes. Thank you. Riu ndinaigua twagweta kiugo pastor handu.
Oh, pastor. Mutungatiri. Yes. Leo joli atiriri mutungatiri uguciarirwo ku no kurererwo ku. Njiarĩirwo Kiambu County. No njiarĩirwo Nairobi. No aciari ni akumia Kiambu County. Ngacoka riu ngahika ngateo. Ona mbere okinyite tondu riu ri guteo ri wathomeire mucie kwanyu muciritwo murigana tuciaritwo turi atatu ana keri na muiritu umwe ni last born ana keri na muiritu umwe so you are the only daughter? Yes, I'm the only daughter. Okay. Yes. Ni uguthoma thukuru? Yes, otori andu ari angi mathomaga ngagithie nursery hindi itu ndina tumiaka ngagithie nursery ngaigira class 1 twathia nursery pre-unit class 1 ugathoma nginya class 8 ngithie form 1 otoria ciana iria ingi ciahituka kigerio cigithiaga form 1 ngithie day school. Yes. Day school yo neriku ugu ni tuhungaga andu? Yes, ni njuri Aga Khan High School Yakiwe. Wow, that's a dynasty school. It's a good school. It's a good school, a very good school. Na riu hau niho ndakianjirie wira. Ukinyia class ki no akinye 8? Yes, na ngihituka. Ugithie class ki? Ngithie form 1. Ngirikia nginya form 4. Yes. Na ndui na maneno school guothe? Maneno manjirie form 1. Form 1? Yes. What happened? In form 1, maminiare, I come from a family. Go to Kenya ciothe. Jumbete family very sheltered. Ndugo nikugate na ikuyu. Andu merigiirie. Matenda maundu mao moimeja muno. Ona tikumaja ni andu mamiare muhonoku ni eventually agitwika mutungatiri. Ni andu matari na maundu maingi. Mena iteo ciao. Yes, that's the word, iteo ciao. No ndakinya form 1 ri mami ni aremagwo kuhe fare ya guthie to hindi to ikaraga kino ni aremagwo kuhe fare ya guikuruka hau na ranji ndikire day school na ya gucoka mucii kugo ngiikara na murata wake gwake ikaraga kwina thukuru, right? Na murata wake ari atumia aria haria mbere PCA kanitha-ini kihumo gitu ri ni PCA na umenya atumia acio ni aguteo muno. Yes. Kugo gwitu murata wothe wa mami ndamwitaga tata na murata wothe wa baba ndamwitaga mama tondu riu ri angikorwo ni mami ri ni arata ake ni matikite na ni moikaine mucii ni marathie kanitha hamwe kugo acio ndametaga tata. Yeah, right. Yes. Oyo tu association tondu ni maragiuka mucii nurakimona ni maraceranira and so ndaikara na murata wake ri mami ni struggleaga hanini kundihira cukuru na ni twathiagira gathina noti ndikuga ni thina urahuha miruri but it was not extreme. It was not extreme. Hau niho mutumia murata wake niwe wa introducire kwa kuhura umaraya. Okay, mutumia egwikate nigetha ku introduce muthenya umwe na no thirugeno wa kanitha. You see, no akanitha soka ku introduce kwe what happened? Explain. Mutumia uyu ri kanitha yari kuhinga bathi ya andu ya maundu make kuri arutaga mbia ari behind the scenes. No me andu kihungaga andu aria maroka kanitha ya ndungitindo kimuria kuria mareka ona guku tutinda tukihunga andu. Yes. So mutumia uyu she had a double life. Aikaraga life maita meri he ino ya kanitha na he ino the other one. Yes. Okay. So one day agioka na ni ndariraga muno tondu ndiendaga kuona aciari akwa magi struggle riu akinjira Rahafu your mother is struggling. Ndrenda ukuonia guthondeka mbeca na ihenya nie ngikikena. Of course gutu mundu thire mbeca mundu tarenda ndungiona muciari wakwa kiria thina na according to my mind ni kindu kiega ndero tondu ndingi expect mutumia ta ucio ande. So muthenya umwe agioka na arume acio eri umwe wakwa na umwe wa mwari agitwira riu ri atumia real women kwanza atwiria na githungu real women make money. Yona naga niguo real women ni mahotaga kurugamia micii, which is true, which is very true. Araheido pointers na mwana wa miaka 14 ri it makes sense. Riu agitwira gwika atiriri uthie tukarumukaria murekanie na muthuri uyu arafu ni weekend ni ngukwira uria tugwikira mam ngikimwira okay. Riu ndeciragia I am very innocent ona ndire ndakatirwo at 14 hindi yo sikuai 19 around 1995
sikuwai nimekatiwa. You see, everyone is auntie na uncle. Na ciana ciao cigagĩtuĩka cousins by default. Mũndũ ũcio arĩ mũkũrũ na tũtanginya tũtana menyana wega, he raped me. Ndaiguire ndaringwo ikobi ngĩgwo rĩrĩ na akĩrape. Kawewe ciragia wathi kũrĩa thigũnji hau. Ndathiĩ kwaria itakĩũĩ. 14 years you are very young. I'm very young. Na hĩndĩ ĩyo ti ta rĩu gũtiarĩ thimũ. It's not ta rĩu atĩ now people are very exposed but hĩndĩ ĩyo andũ matiarĩ na exposure ĩyo, ona nĩ mũngĩakomire na anake ũrĩrĩ na nothing happens. So as a 14-year-old, number 1 nĩ ndaiguire ruo mũno. Number 2 nĩ ndamenyire he kĩndũ thĩinĩ wakwa kĩauma na nĩ njũĩ ndigakĩona rĩngĩ, but ndingĩahotire ku explain nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo nake mwarĩ nĩ athiĩ nake karumu kangĩ na akomwo nake nowe nĩ akĩmenyerete. It was the first time. Fast forward nĩ tuokĩra nĩ atũ drop cukuru on the same day. Yes. Ũtukũ rĩpirwo nũ? Mũthuri. Nĩ mũthuri mũkũrũ. Mwarimũ wa mathabu nĩkĩ? Mũthuri. Nĩ mũthuri. Mwarimũ wa sciences nĩkĩ? Nĩ mũthuri. Ndaugaga mbu no gũtirĩ mũndũ aiguaga mbu yakwa, as in you're screaming inside, no gũtirĩ mũndũ ũraigua mbu yaku, tondũ nĩ ũramenya ona gũikara thĩ rĩ mũndũ ndambaga gwĩkĩra moko makwa nĩgetha tondũ ndaiguaga bado ruo. Ngona ta ũrĩa ndĩrakinya rĩ andũ makũmenya there is something wrong, no gũtirĩ mũndũ wamenyire. Na hau nĩho ndanjirie kũrema. Ũkĩambia ũgũrũki? Ngĩanjia ũgũrũki ũtahana ũgũrũki. Nĩ ũkwĩra mamu wanyu? Ndiahotire kwĩra mami tondũ he rĩmwe ndamwĩrĩte mwanake wa form 4 ameni approach mimi sikuwaikatiwa. Ngĩthi ngĩmwĩra mami mwanake anjĩra form 1 wewe k form 1 wewe k form 4 wamwĩra atĩ ndamwĩra reke nĩngamwĩra rũciũ. Mami akĩhũra hĩndĩ ĩyo twahũragwo na mĩiko na iberi. Kĩbiri gĩa cũrũ? Kĩbiri kĩa thubu. Ona gwitũ nĩ kĩhũraga cũrũ. Nĩ kũhũraga cũrũ. Nona cũrũ wa mũkio. Gĩgabĩrwo ũguo nĩgetha ndũkagĩe ndũkagĩe. Yes. So hau nĩho ngĩtigĩra kwĩra mami aciari ariai na ciana cianyu na ũtige mwana atige gwĩtigĩra mũciari, tondũ niĩ ndaregire kwĩra mami tako nĩ angĩandeithirie na nĩ angĩagũtarire. Nĩ angĩandarire ona nĩ angĩandwarire thibitarĩ wanyita. So fast forward ngĩanjia kũrema ndĩ cukuru. Mũtumia Saturday gĩũka ndainũkaga mũciĩ Friday ngĩneo ngiri 30 nĩ mũtumia ũyũ ndwarĩre mami 30,000. Yes, then that was a lot of money. Yes. Hĩndĩ ĩyo twarĩhaga nyũmba I think ngiri 3 kana nĩ 4 gwĩciria kĩndũ ta kĩu. Ngĩtwarĩra mami mbeca. Aciari agĩkũyũ mekaga atĩa? Nĩ gũkena ma. Waruta kũ mbeca ngĩmwĩra ng'ania nĩwe wanengera mũrata wake. Ngai aromũrathima. Ta gĩthũri. Harĩa ciauma cireka atĩa? Wĩra ũcio nĩ ũrathimwo. Ũrathimwo mami nĩwe wandathimĩire wĩra wakwa wa mbere. Wa kwĩendia kĩwĩrĩ. Wa kwĩendia tondũ ndakĩrathima. Rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo fast forward gĩthomagania no ambia kũreherwo athuri rĩu? No ambia ũkoma nao? Yes. Na nĩ anjia nĩ introduce kwĩ njohi, niĩ ndoĩ njohi nĩ soda ya andũ agima. Rĩu nĩ ndanjia kũmenywa, nĩ ndanjia kũigua wega. Introduce kwĩ drugs. Ũngĩrora magego makwa ndirĩ ndamathondeka. I was a heroin addict. Na ndamĩhakaga magego-inĩ. Ũrĩa ĩkaga nĩ ĩrĩaga enamel ya magego. Ko niĩ no ndĩe nyama kĩrĩa kĩgwe. Magego githĩ ndona nginya haha. No rĩmwe rĩrĩa ngona mbia nĩ ngamathondeka to get, but I have never magego maya nĩmo mandirikanagia kũrĩa nyumĩte. Tondũ Ngai when I smile kana ndatheka ngona mang'uru marĩa ndĩ namo ngaririkana kũrĩa Ngai andu. Rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere nginya form 4? Yes. Rĩu ona before tukinye hau ũguo rĩ Arume amoka gũkoma nawe kwa mũtumia ũyũ. Kĩrĩtu gake no gakomagwo nako? Ĩni akĩrehaga clients. Na nĩ ndarealize athuri nĩ mendete tũirĩtu tũnini. Nĩ tũrĩ rugarĩ. Nĩ tũrĩaga nĩ rugarĩ wa mwĩrĩ. So fast forward ngĩkinya form 4
periods ciakwa itinoka ngithie kwi mutumia ucio ngimwira mam ndamwitaga mam ngithe ti murata wa mami ngimwira mam periods ciakwa ntwabundithitio twi form 2 nĩ ndirikanaga ndiũ kana no mũririkane eroriri he kambuni etagwo Stay Free ĩgĩũka cukuru koguo nĩ matuonirie gũtara kĩ thikũ na tũkĩheo padi na magĩtũhe tampons tũnyamũ tũingĩragio na kũu rĩu nĩ ndoĩ gũtara thikũ ciakwa ndatararĩ periods ciakwa itiokĩte mĩeri ta ĩyo ngĩmwĩra na ndarĩ hakuhĩ gũikarĩra exam yakwa ya form 4 akĩnjĩra kaũndũ kanini ũkangũtware handũ andwarire abortion yakwa ya mbere ngĩũka gũikarĩra kĩgerio koguo ndaumire kũrutwo nda ndaigua ndarĩ na ruo mũingĩ mũno akĩngũrĩra pharmacy-inĩ painkillers ngĩingĩra cukuru gwĩka atĩa gwĩka kĩgerio wanyita yes nĩ ũkũhetũka kĩgerio kĩu kwanza mĩaka ĩyo ĩna ndathomire combine yothe ngĩcompresswo anga ndathomire mĩaka ta ĩrĩ kana ũmwe na nuthu tondũ wĩra waku nĩ in and out ndirakoma ũtukũ ndĩ wĩra ũtukũ ũkoma na arũme ta igana around 2 ti aingĩ mũno yakinyire handũ nginya ũkĩmenyera na ũkĩambia ũkĩigua wega no aririkana experience yakwa ya sex yarĩ rape koguo ndeciririe the first thing ndamenyire nĩ sex yagĩrĩirwo gũkorwo rough wanyita tondu iyo niyo experience yakwa ya mbere ndathiire nĩ ndacoka nĩ ndarĩkia form 4 ithe mũndũ rĩu ndigũkĩinũka mũciĩ hau niho mũciari wakwa mami amenyire mũirĩtu wakwa nĩ mũmaraya warĩkia form 4 yes I hid it from her for 4 years how kire kũmenya atĩa tondu rĩu nĩ ndacoka no amenya gwake ndĩrathiaga weekend Friday hwaĩ-inĩ ngacoka Saturday hwaĩ-inĩ rĩu nĩ ndarĩkia kĩgerio paper yakwa ya mũico anga yarĩ economics ngĩthiĩ rĩu ngĩthiĩ mũciĩ direct ndathiĩ mũciĩ direct hau niho mami na mũirĩtu ũyũ lifestyle ĩno ndagucagia thigara ndagucagia bangi ndanyuaga drugs rĩu I came to understand later nyũmba ĩyo twarehagĩrwo arũme nĩyo ĩtagwo brothel tondu arume maroka we akaneo kiria araneo ithuĩ tuga service arume there are different kinds of prostitution riu iyo yari brothel tondu arume maroka nyu arume amwakoma nao nĩ mũkũhũthĩra ma CD amwe biacara-inĩ ĩyo ngũgĩ hĩndĩ itũ ndiũĩ rĩu warĩhagwo mbeca nyingĩ gwĩkwo ũtarĩ for lack of a better word ũtarĩ na condom yes yes so amwe nĩ marahũthĩra amwe matirahũthĩra na ngĩmenyera wĩra no ririkana mami nĩ ekire atĩa nĩ andathimĩire rĩu no ndũ wa heroin no mũhaka ingĩacokire we nĩgetha ũhote ku sustain dawa sustain drugs rĩu ngĩrigwo mũndũ athiaga kũ gũkũ tũrarĩ nyũmba mũirĩtu ũmwe warĩ mũrata wakwa akĩnjĩra ũkanguonie wĩra kĩgwa Nairobi warĩkia form 4 yes rĩu hau niho mami amenyire mũirĩtu wakwa nĩ arathi out mũno rĩu ndakuaga nguo kabagi-inĩ ngathi ngacenjeria kwa mũirĩtu ũcio ngagĩkĩra indo ũrĩa ndĩrenda kana tũgathiĩ wakinya taũni hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩtiahingĩtwo Simas ũgathiĩ ũkaingĩra Simas kĩoro ũgacenjia arafu ũgathiĩ na bagi yaku ũdressete wega ũgathiĩ ũgacenjeria nginya cioro-inĩ so ũguo nĩguo twatindire and then fast forward ngĩkĩonio wĩra wa Nairobi kũrũgama street-inĩ hau niho ndamenyire ngũgĩ street ici tuonaga mũthenya ciĩna biacara ũtukũ nacio ciĩ biacara tondu for instance ta he street ĩmwe Nairobi Koinange warũgama Koinange ũtukũ ũrĩa wagũtwara wĩra ũrũgame ndingĩthiĩ tu ndũgame Koinange ndiũ kana mũthĩ no marũgame hĩndĩ itũ ndũngĩathire ũrũgame street-inĩ ũguo no mũhaka ũrĩhe ushuru ũrĩa wandwara tondu nĩoĩkaine niwe ndarĩhaga ushuru tondu niwe wa introduce haya before that kuri aria makĩritaire tene magoka kumenya kana borithi nĩ maramũharas no mũhaka marĩhe ushuru aria marĩ mbere yanyu
Maroka ni maroko marihe wa mariha ki akirio manjirie street yo ikiri yao haya ni kuri kanju hindi itu kanju mari abesha kadhaa koguo ungeiguire kanju ni ure ndukanyitwo tondu no ngikorwo wanyitwo ni loitering ya mundu andikagirwo loitering wanyita haya wanyitwo ni borithi waigwa borithi ni maroka he uria meranaga hindi gutiari thimu ne he uria meranaga no uria watuma sana twahuthagira parking boys nio meka magatwira me mwena muna na maroka mwena uyu mugacenjia mugathi hau Parliament Road City Hall kumuti kunyitirwo riu no amenya riu takorwo mekoinange riu mukakira bara St Basilica hau mugakirugama mwena ucio waigwa me mwena ucio gagithie mwena uyu ungi and oguo niguo twakianjirie wira ndakianjirie wira ukiambiriria wira no ndiaikarire muno street-ini riu ta muthenya umwe ni mukoma na andu aingi no kaingi what can I say Ngugi wira uyu uhana tari ngombo ni ukombo tondu nie ndariho nigetha nyone mbeca cia kugura drugs ti cia kuria cia ki cia drugs tondu already I was addicted. Number 2 wira ucio to aige airetu aria twari nao na aria ndakionaga matingiahotire kuruta ucio wira mesuba maurutaga bwe mari ari tondu na imundi iratungana nacio ti theru ni mikora amwe ni mikora no but I can testify ati ni twacemanagia na andu wega yes yes na nigukwira mundu ginya watumire nyambe ndicirie wa Njiru tamba wicirie maita meri uhoro wa life yaku kwina mundu wokire mugikoma nake ekwira uguo ona ndakomire nanie what happened give us the story uria ku street ni they go street-ini riu eyo neo metaga street prostitute andu aingi ni mo is the street prostitute neguo gicoka gikinya handu hetagwo call girl ni ndui escort ona ti call girl no mumaraya but uria high level gikinya the highest level of prostitution escort riu escort re ne for instance tari were you are a etagwatia uwo wikaga na ikuyu kumemerekia koguo ndamenya niwe ndirenda no muhaka ngorwo na idea ya kumemerekia because I have to add value to your life go deeper yes koguo igiugire ni Ngugi no njuke na kaundu ka shooting angles uria togo shoot uri ogithoma news angikono thomaga news gagikugurira gataiga kwira Ngugi ni ndirakwiroreire ira no kwenda gataika hano nundu ugwikirite black riu tai ino ri ni ku bring out to make you pop gakurehera indo cigutuma urigwo ha ona mutumia wako ndari anjikiro wanyita angikowe mutungatiri na ndahuthira mutungatiri tondu ona ni ndi mutungatiri njiraga andu aria mahiketio ni atungatiri be very careful mundu umenye kwiroho wa Ngai uteithagia mutungatiri kuhunjia arekia kuhunjia he's very vulnerable au mahali ya mathabahu-ini koguo ri tiga kurekia bje gwika counseling hedio muhe time abe anywe tumai aigire office abe relax nie Wanjiru goka na kabaibo gakwa ngurite gwire Pastor Ngugi I like how you preach omuthi undathimite kiugo kiuma giakwa ni ndakugurira kiheo ndukioe Bible ni ndakugurira kiheo ukihunjia nyonaga uhana mutungatiri fulani ngionyonaga uhana bishop fulani ugakeigua wega what have I done I have boosted your ego koguo na wanyona kanitha na njikaraga handu strategic uri nyonaga wanyona ukamenya my daughter agikoni MP tariu agikoni MP ukamenya ni wa sector iriku ni profession yake niki ndathomaga hau niho ndamenyire escort ni mundu ginya ni athomaga hau niho my passion for reading because you have to do investigation kana research ya kindu kirio renda arafu uria wa introduce ire hau ri anjerire ru ndore humbaga ta mo maraya you have to be decent ru wathie mabash me ukona gayo niki agayo no agayo ukona haya andu ani ndimonaga anga TV ni haya
na no opposero question tondu ndwihubite ta mumaraya kogo mareciria weko ne tari tungi invite State House tutiguthi twihubite ta mumaraya riu andu no moga which company do you work for kana magakorwo makidiscuss ndio ni wiritwo ni Ngugi uraria nake Ngugi ntuge ni mundu take ni engineer riu you have an idea and you can have a conversation about engineering. Yes how niho ndajirie guthomaga na how niho ndamitire a client I will never forget. Before you meet that client allow us to know really riu thaici ri njuri ni atiriri tari wathoma tutwire a very good example tani rutaga wira wa gutangatha wandeheraga taika ugucoka wiki atia gathie gacaria nginya ndo CNN aria marathoma news ukaji kuya namba yeah of course so you are building me up. I'm building you up gakugurira indo gakugurira if you need a camera gothie ndie gwake nigetha unyende wanyita. That is what I learned. I remember na riu ni uri soka unyite any. You see, number one, andu magio kumenya maraya, they are very good people. They are very smart people. Even ogo manegotiataga is a skill. Andu ingi matari. Jeraga andu get the sales people. Get them aria maumete ku. Mago ku market. They are not afraid. They are bold. Very bold. Na mari Arume fio. Matigira matieti mauga marage mundu auga aragero niu so riu urenda nyende nigetha riu wambie kuku. Of course no kurigwa atiriri muiretu uyu or even my colleagues arata kwa matire magurira kindu ta giki so I will get your attention wanyita. Yes, then after that eni ni gukirekeria ndirenda na hakuna kitu ya bure urenda ki tukomage nawe no te kuni save money. Yes. Yeah. Wanakora na a profession igorari. Yes. Tell you a specialty na profession iriku. I'll give you a very simple story. Mundu wa keri wa ndathimire mwira wakwa ari mutungatiri. Gitowo wagwo ngeingira kanitha. Ndeingira kanitha ri ngikora mutungatiri uroria uhoro wa endaga kugemia haria kigongona-ini giake. Na augaga ndimurite ni ta kindu oretie andu wake for such a long time nendaga mugeka wa haria mbere gira ngai ohe clients ndehere uyu ki mugeka wikio ndathukumire ngigura mugeka ngiurehe mutungatiri ambatire iguru wa kigongona akejitiriria maguta na akiuga ndarathimithia wira wa kumwana wa ngai tuturite twititie mugeka ni wahutio wandehera ki nie ndeitiriirio nginya maguta ngiruta wira uyu mamia ni andathima mutungatiri ni andathima niki kingi ndirakenda riu ni utindikane na kigo kire urona kio no. Yes. And then how dakinya escort I would meet different people. I would meet politicians, I would meet ambassadors, I would meet simple people, DJs. Gotire modo itamitaga no wakakoma nao na mwene majoyaga Ngugi ukerwo ni mundu ngukugurira irio no ndukarie ndirenda uthikiririe ugakiria Ngugi mundu ndarenda gukoma nawe no umuheke gutu akuhe ndeto ukaheo ndeto ukona muikarite thi mathaa akwiretia kiria giothe uranyua hau niho ndendete clients tacio tondu ni makindwara hoteli nene ngamenya mundu ni ndirikana he umwe wanyonirie kuria nginya uria mundu anyitaga fork and spoon o ndimuthikiririe riu acio ndamonaga ngatengera tondu ucio ndarenda gukwananga arenda umuthikiririe tondu mucii ndareka atia ndathikirio ni muka he angi ndwacemanagia na kamakwira nie ri ndire ndona njaga ya mutumia wakwa no withambe ngwirorere kaundu kanini ukuremwo ni gwithamba ngagithamba ngarihwo na ndakuhutia akanjokia haria ndutire akwira oya kuguru iguru akanjira we withambe ngwirore akoya giteta giki bafu ndikiri hau ndurahinga murango we withambe akene ainuke tondu muci ndari ona uguo wanyita na mundu agakuriha
Then one day ngũgĩndĩrĩo hau kwĩna andũ angĩ na angĩ arenda okuone ũgĩthamba na kĩga angĩ nĩ ũmathikĩrĩrie angĩ nao ũngĩ ũĩ siri cia gwake ona maũndũ mamwe akwĩra ũkaũndware na gũkũ Nyĩrĩ rũciũ nĩkĩ ũreka hatirĩ ũkamwĩra niĩ ndingiuma ciana ciakwa itirĩ na irio akwĩra ũrenda mbeca cigana ũkareherwo bahasha akwĩra ndwara Nyĩrĩ nĩ example ndaheanaga kana Mĩrũ watwarwo akuonia what do you think of this place karigwo rĩu ũyũ nĩkĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio wakĩrora ũkaona mũmaraya nĩwe woka handũ ha mũtumia arehwo nĩ andũ tawe naniĩ njĩraga Ngai I thank God ngũgĩnginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndagereire kũu tondũ kwĩ maũndũ maingĩ nderutire. Now the pros and cons in the business this happened rĩrĩa ndarĩ street mũndũ agoka akanjoya tũkanegotiate nĩguo akangua akandwara gwake ngakora Arume angĩ marĩ aigana so atano uratuhe incidents that happened. Yes. And I was raped. So, raping na ikoyo eta urakiripo ate na ni ukimenyerete gukineana nyamu tondu wariri mwagri mundu umwe wakora Arume atano thina na diari kuma service tati wakinya wakora nyumba ihuire ni Arume atano weika wanyita and I was drunk all the makere bere na thutha ukarira maithori ni maria mundu ariragira piro-ini yake riu wekorie wi ku maria atano na urihirwo ya mundu ki no na mbeca icio andihire itiari ndongereire ciakwa guthie thibitari matigu guthukie na thutha andu acio othe riu ri ni teri and they don't care na nikio wonaga hindi itu maraya ni marumanaga muno no indo ta sweetheart darling icio ci haha nginya umuthi ndamenyire kuruta gicunje gia 10 ndi mu maraya uria wandwarire street ni ria mbere anjirie nigetha wone wateja no muhaka uruta gicunje giake gia 10 koguo nie ndoe ndathondeka 2,000 magana meriti makwa o kuria sana tulikuwa tunapeleka Holy Family Basilica niyo hakuhe ro gathi ukaikia tithe box ni ona matiko no ni waruta ro nie ndamenyire kuruta gicunje gia 10 from na ni aguteithagia kuona customers fio no ngugithutha wa maundu macio mothe maithori kwanangika kwanangwo imagine juria tiri what happened thutha wa kuripo nginya na thutha ugathie thibitari ugathie ga clinic uguo ugathondekwo ugaikara nyumba wiki no urenda guthie wira tondu no kiharire and you're addicted to something because you need money to sustain your bad behaviors. Yes. And so ugagikarira mai ma cumbe ma ndimo ugacoka street ine but uracoka wina ruo sasa nikaanza mimi sina utu tena wanyita riu auria ndecemania nake hau niho ndamenyire kopinchi kuiya ngakuiya ngiko wina tha njega ngakuiya angiko wina bete goneno ni ngoro ndiga kuiya uguo ni waduragaga andu tutia ni njui andu madragaga but eno no twike ringi uhoro wa witchcraft tondu ndamenyire to sustain guko thiko istumetaga slay queens escort level no muhaka ukorwo wige ndirauga othe no aige no muhaka tungeingirire witchcraft ine when we get witchcraft ine what was the main reason of you going to witchcraft because you need clients high end clients how so mwekaga atia very simple things athie tariu no woragia mundu we wonaga uyu atia akwira nie ndathire kwa mametaga babu nilienda kwa babu fulani Tanzania kuopa ukekora Tanzania ugathie unatengenezwa unarudi washoka wathi uguthondekwa we don't have twina time nemo na to listen to your story. For instance ne dirikanaga rimwe my first time to experience
a witch doctor twathire a real one reu yari Tanzania handu hetagwo challenge those years 90s Mwagira no kin 2001 2002 Mahinya you know Goge altar cikoragwo cirĩ igĩrĩ in the whole world the godly altar na satanic evil altar. satanic altar na njĩraga mũndũ ĩrĩa wa decide kũtungatĩra mĩtungatĩre 100% tondũ niĩ Ngũgĩ ndatungatĩire Ngoma 100%. So in my case tondũ ndingĩaneanire ciana ciakwa ngĩrwo rĩu we ũkũneana ciana iria itarĩ nginyanĩru koguo niĩ abortions njĩkĩte cigana 6 na nĩ marĩ nginya thibitarĩ ciao ukerwo wĩikare na ndeo ta mĩeri 6 ũthiĩ ũrutĩrwo kũna ũgagĩthiĩ ũkarutĩrwo ũgatwara kĩgongona-inĩ kĩa ũceitani koguo mahu mamwe kocha Rĩu let's first go before ukite macio matandatu ri wajira rita rĩaku rĩa mbere ku experience witchcraft you went to Tanzania. Yes, handu hetagwo challenge. Wathi kwa muga what happened that day? Hĩndĩ ĩyo ri nĩngĩte ciana igĩrĩ already. Yes, nĩngĩte ciana igĩrĩ. Wa mbere ndiũĩ, wa kerĩ ni from a married man. Okay. Nĩndathiĩ Tanzania. Na watugana uri we prostitute. Ntwĩta wĩra. Ndĩ wĩra-inĩ. And ndathiĩ rĩ kũrĩa twathire kwa mũthuri ũcio mũkũrũ rĩ. Ku Tanzania ĩyo. Mũthuri ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Akristiano mahingaga thikũ cigana? 3. Mũkũhinga thikũ cigana? 3. 3. Twĩ gwake. Agĩtwenjera handũ a shallow grave. Agĩtũthika na tĩri. Agĩtũtigia nginya hau. Tũnomia kwĩna ũrugarĩ. Nĩ handũ hena kaburi we. Handũ akĩte kahana gathingira kanja. Akĩmũthika. Agĩtũthika na mũirĩtu ũcio tondũ we nĩ amenyerete. Atũthika rĩ okaga na nĩ mararia nũrona magĩthiĩ na mbere na story ciao nake. Nau. Akĩrĩ gwake, akĩrĩ compound-inĩ yake kwa maũndũ no marathiĩ na mbere. Mũkareherwo maĩ mũkanyua. Njuri hĩndĩ ĩyo thikĩtwo ũikara thikũ cigana wĩ mũthike? Thikũ 3 na no maĩ ũraheo. Twauma hau rĩ. Tiga gũteng'era. We ũthikĩtwo gũkũ thikũ-inĩ what is happening? Shallow grave nĩ magongona ciu. Nĩ ũrekĩrwo tĩri. Nĩ ũgakunĩkwo nginya hau. So thikũ ici ithatũ ũkorwo ũgĩka atĩa? Mũkaria na mũrata guo. Ũtukũ na mũthenya? Marakĩkũrangira makĩrĩ hau. Koguo ngui itingĩũka ndũngĩrĩo nĩ nyamũ nĩ kĩmũrĩ ona andũ. Ona ũtukũ wothe gũgĩkĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũranyua maĩ watua gũthuguma kũu thĩinĩ? Hau. Kĩoro kĩnene? Ona mũndũ ndiathire kĩoro kĩnene ũtarakĩrĩa kĩndũ. Nĩ ũrathiĩ kũ wĩna nguo? Ndarĩ tu na bra na thurua rĩa thĩinĩ. Kĩgaĩti kaingĩre kĩrĩa. Arabu akũigĩrĩra gacuka ka red kana ka white ũrĩigĩrĩirwo ka red niĩ ngĩigĩrĩrwo ka white. Tĩri ũgĩikio. No ti mũti hariku nĩ handũ ona ũngĩruta kũgũrũ no kuume. No ũkĩrĩ mũthike ũgĩikara thikũ 3. What was the reason of doing that? Because personally assignment yakwa yarĩ kũgũithia bishop. Wendete kũgũithia bishop? Yes, na nĩ agũire. Okay, ũgĩikara thikũ 3. Waikara thikũ 3 gũgũthiĩte what happened? Rĩu mauma hau rĩ agĩthĩnja agĩtũitĩrĩria thakame. Tukĩrũma ona ndendire mbia. Hena rituals ciekagwo hĩndĩ ĩyo? Yes, rituals no cia thakame. And you see at that time unaona ni sarakasi. But wauma hau wathi na gakwĩra usinilipe. Enda. Ukifaulu rudi. No mũhaka ũrĩcoka. Mũthenya ũmwe rĩ
ningĩ tũgĩcoka you relax. We have all the time. Yes. Ona manda hatairia mĩhang'o ĩrĩa yothe nyuma nayo mũthĩ. Njũria atĩrĩrĩ, Yes. intention yaku yarĩ what is the reason of you kwenda kũgũithia bishop? because for me I was doing it for the fun, to prove a point. Nĩ bishop wa Kenya wendete kũgũithia. And to prove a point, tondũ rĩu rĩ twathiaga kwa ngangokerwo wĩna hinya. Wanyita? So I test hinya ũyũ wakwa. So wamũgũithirie atĩa? Very simple, na Bible ndamũgũrĩire Bible Keswick. Ndathire Keswick ngĩtwarĩra muganga Bible akĩmĩhoera ngĩtwarĩra bishop. The first thing anjĩrire ona mũtumia wakwa ndarĩ angũrĩra kĩheo. Atumia gũrĩrai athuri anyu iheo. That is the first thing he said. Then ũkĩmũnengera na ũgĩthiĩ. Na ngĩthiĩ. Nĩ ũkũhũrĩra back later. The next niwe wanjaririe. Tondũ in the Bible nĩ ndandĩkĩte namba yakwa. Agĩgũtharia. Anjethire after 2 weeks. Nĩ gũgũtamũra. Eni na kĩhe mbia. I just realized, so it actually works. Bishop mũgima ũkĩrũnda. Yes. Akĩgeria maguta make thĩinĩ waku. Yes. Thamaki wa Kristo ũroka. And that is Maitũ Maria. how niho ndarealize atĩrĩrĩ Ngũgĩ, we take some things for granted. Life is spiritual. Na nĩ ndindaga ngĩkwĩra Ngũgĩ, life is very, very spiritual. And before something happens in the physical, In the spiritual realm it has to happen. Atanakuwa abagukwa in the spirit. Na reke ngwĩre, I just want to show you that it works. Even it's in the Bible. Samson re twari horo wa Bible matikakĩrigwo wekĩrire kora na ndaratohe kiugo. Samson re nia kings atano, ma president atano nĩ maremetwo nĩ Samson. Nĩguo matũmire ũ? Delila. Delila arĩ kĩ? Mũtumia. Arĩ mũtumia. The power of a woman. The power of itagwo the miracles of vagina. Exactly. Vagina power. The miracles Of kĩ? Vagina. Vagina. This so powerful. 5 kings means 5 nations. 5 nations means 5 presidents. 5 president means Nginya ami yao nĩ ona nĩ gwenda gweta jesi ciothe cia mabũrũri macio mothe nĩ ciaremetwo. Athire akĩmoria atĩrĩrĩ, Delaila, mũrarĩha mbeca cigana? Rehei mbia. I'll come with the man. What does that show? Is she a stupid woman? No, she was not. Yes. Prostitutes are not stupid. They are not stupid. Koguo that means nĩ aiguĩte ũhoro wa Samson. Akamenya Samson rĩ nĩ athiaga golden tulip. Etagwo atĩa? Golden palm. Golden breeze. Tari mũndũ angĩenda ngũgũ wa karanja nĩ athiaga golden palm. Golden palm breeze. Koguo nĩ aramenya ingĩũka golden harĩ hakuhĩ na gatege nĩ ngũmũkora ho. Wanyita. Koguo nĩ amenyete na makoragwo na ũ? Nĩoĩ arata ta atatũ. That woman brought down a mighty man. One. Bishop wa mũingĩririe haha gatagatĩ. Yes. Right. Ũkĩona nĩ powerful. Yes. What target ĩrĩkũ ĩngĩ wendaga? And then nĩ yakũhire fulfillment. That time. It was interesting. Tondũ nĩ ũrona nĩ ara guilt nĩ ĩramũnyita. No ararũma kanyamũ. No ararũma kanyamũ. and so nĩ ũrona nĩ arahunjia ona mwĩwĩra-inĩ ũcio no ndũngĩhitha ũhoro wa Ngai thĩinĩ waku. Tondũ nginya no araria ũhoro wa Ngai. Nĩ araria ũhoro wa Ngai. So what happens is ukareke tu express iturure. No ramũmĩkia comfortable. Yes, ngamwĩka kamassage agagĩkena. Akanjĩra nĩ igua wega nĩ akoretwo anogete mũno. Na rĩngĩ ona ndarĩ ahũrwo BJ. Guy no githie bishop. It is life and it is happening. And title bishop at the end of the day he's a man. And men are visual. Very visual. Eũkũrũmĩra rumu. Yes, and once I did that, you see, for me it was achieving. I've been there, done that, bought a t-shirt. Next. The next, who was the next target? Now, I met a very incredible man. The man who made me think twice about my life. Wanna date a politician?
Yes. No mwake jikia out of a moving car. What happened? Those are the stories that we want. Those days. Digai karete ato tikiuma rumu. Akijira darling reke guohe mushifi. Ide wedakere mwana wa derefa. Ide tuduritikie. Mwana wa derefa ni de hage githonga thutha akejikia. Eda okuraga. Ajikirie ngigaragara ndiakire muriu. Ngigwa mutaro. Mundu wa thugumaga niwe wanyonire mutaro. Goge gwiraga mahoya mami tondu ndarikia form 4 riria amenyire demo mara. Me I believe in prayer. I'm a product of prayer. Prayers are powerful. Prayers are powerful. I would never stop praying. Never stop. I am a product personally of prayer. Mami riria amenyire mwana wake ni mumaraya. Ashoka murehera ciana igire. When everything to her said igata muiretu uyu, she went on her knees. Neology. Atidaga nahoya gatororokia. I became worse. Because devil want to discourage you from praying. Yes. Ahoire goge mami ahoire 11 years. Todo dajire marade na miaka 14 gerekia de na 25. Before we reach there, no wasokire gusoka kwa muganga hindingi. Yes. What was the reason this time? It worked. So it is powerful. It is powerful. Okay. So let me use what is powerful. Daturaga nyonaga mami akirira akihoya na ngai wake ndamuiguaga. No koria dathi ni arajigua. No, goko ne maundu ni quick. Yeah, very fast. Very instant. fast. It is happening. It is Instant. Riu rimwe muganga akijira riu turenda kindu gia thakame. Ngimera nie ndire na kindu gia thakame. Akijira you have a womb. Ngimera riu nie ndingikuhe ciana ciakwa. Ona ciana ciakwa ri ona mami ndangitikira. Akijira I'm not talking about that. Ukagia nda. Your agenda is to get pregnant or dehere fetus. Kaudu kahotho. I'm in the industry. Kaudu kahotho. Goge maudu mamwe tugeragira. Before tiga maudu what happened? So what do you have to wekiria atia? Yoga. Now I don't use condoms. Why? Because they're all fetus. Now this is the first one due to the deform one. Now this is the second one. But the first one, I was blind. I didn't know. You are not aware of what was happening. Now when I got to know the power I can use, then I gain my lifestyle nakio. So ukigia fetus, ukigia ihuri taria keri. Ria bere akejira, make sure your pregnancy ifike 4 months. Kinya ngimuhurira thima akejira enda utolewe place fulani. Githie akejira uyo daktari ni wetu atakufungia. Ngioherwo wega tarika heyo. Gitwara datwara. One thing I noticed about the altar, danyitire mwana ucio ajerire igirira kigongona-ini. Later on is when everything adds up. Wanyita ukaigirira ageka maundu make akaria ugathie unafaulu. No gogitondu ndigukuhenya ndanyitaga bia icio ciothe cia thigara addiction. Julia Terere, the main reason ya weka maundu is because you want your prostitution to grow. To grow, and I have a lifestyle ya drugs to sustain. Fetus yuko metiga kou. How niho ndokire kumenya atiriri, as long as the altar is fund, as long as kigongona giaku kina go, and it works both ways. Either spiritual one, which is the guy, one, or the devil one. No muhaka ofan your altar na go. Yoto twakagia mwaki wago na ki ciomete neguo nigetha mwaki urerebuke is the same way. Now the godly altar is asinagwo na giving, worship, prayer, praise, neguo thanksgiving. No rewe no ne indo kaige cia thakame. Igwa mundu ni oragire mundu ni ndatwaraga fetus. Julia Terere, agenda yaku yariki the first time ya gutwara fetus ni kiwendaga. Hedio niguo ndenda kugeithia bishofu. Ngero kwanza uthikwo ngimuguithia. The second time
ndendaga kũgũithia mũndũ just for the sake wa kwĩtĩirie ona ti kũhĩtĩria, can I get something better, you understand, and this person had money. Wanyita niguo ndatwarire filters. I was patient. Another thing, we can be patient. Are you patient with God? Tondu ingĩkagĩa nda ikinye mĩeri ĩna ucoke woe thabarĩ njoe thabarĩ njoke haya uthie na no nginya ukihone nginya. So why do you want, people nowadays want microwave blessings? Oh, urenda ukire wina milioni 10 ũmũthĩ. Doesn't come that way. Ona mwana wage itekaga 9 months ya njogu ni 2 years. Kenera, I tell people, besha imorona andu menacio era Ngai thengio ni tutu ndina tu. First give thanks for this what you have. Tondu besha imorenda ndui kuria ciumite. Imwe ni cia giko fiu. Worse than wash. Worse than wash. Guri riu haya riu watwarie filters betata maigana? I did it 5 times. Wakua? And the last time, the reason I say 5 times is because the last one were twins. Kai na Ngoma makai. Kai Ngoma mũru atia mutungatĩri? Yes. That is so, and you are blinded. You're blinded. Tondũ kĩgongona gĩaku no kĩretia more and more. You know, one thing I learned, and this ndataũkirwo later nyumĩte, atĩ kĩgongona, Bible yugĩte atĩrĩrĩ, Hana ahanaga mutumia mũgũrũki kĩgongona agĩthaitha kĩgongona na kwĩragwo Elkana nĩ aheanaga yake na yako waifu wake arehaga iheo karehe kĩ mutungatĩri agĩũka akĩmũria atĩrĩ kaĩ wĩ mũrĩu kĩgongona akiuga thĩna wakwa nĩguo ũndehete ha he thĩna ũngĩtũma ũnyararwo. Just trust God. I remember like ta mutumia wa breedete miaka 12. You can imagine what she was going through. Agĩikarĩire gĩtĩ, it was termed unclean. Mutumia ũcio I experienced rejection. Maybe you're there and you're rejected. There is a God who restores. Tondu niĩ mami nĩ atharĩirio, mami atanakua ngũgĩ nĩonire ngĩhunjia. Mami nginya ngamwĩra rĩu ndirĩgũkuaga tondu twathiaga nake ngahaya ngari ndamũkua hau mbere rĩ aona ngĩhunjia rĩ akanjia kũrĩra. Ngamwĩra rĩu tũtigũcoka gũthiĩ nawe. Akanjĩra ndiĩtĩkagia ĩno nĩ mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Niĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ mahoya. Mami ona ngĩaganaga atĩa. Bible yugĩte teach your child the ways of God, and even when he departs he will come back. You as a parent do your work diligently. Yes, do it. No kahoera. Wake up, pray for your children. Stop being lazy. Ngoge njũragia andũ atĩrĩrĩ, niĩ mũrata wa mami nĩwe wanjarĩirie, no ũrarĩria ciana ciaku. Who is the voice of reason? Ũrahe sense ciana ciaku. Talk to your children. We niwe ũĩ ruo wa kũgĩa mwana. We niwe ũĩ kũrĩa warutire. Ngoge mũndũrũme angĩahũrire tondu nĩ hũrangĩtwo nĩ Arume ndĩ wĩra-inĩ ũcio. Ndoyaga condom yake. Nĩ nderitwo ũrĩa ngũmĩka. Wekaga atĩa nayo? Ngoya condom. Ngamĩaria, I'm looking for something. Tuge ĩno nĩ condom. Nĩguo, we use this for demonstration. Ithe ndwahũra. Nĩguo, ngakwĩra darling, ĩno nĩ ngũgũtera we inuka. Niĩ ngauma gũkũ rũcinĩ. I would speak the life of a man eko. Thĩinĩ wa seed. Ndahingũraga condom. Ngamĩarĩria, I speak to your seed. Ngamũra ũguo wahũra anangĩka. Mbeca ciaku citigagũteithia. Rũciaro, I remember when I got saved ndatũraga njugaga sorry. Tondu ndiũĩ no ndahingithĩire mĩrango yake. Life is spiritual. Those are things I did out of anger, out of bitterness. But I thank God I went through that. Tondu rĩu I can be able
to teach about them. So edeno raruta condom oraria seeds kugo arume ingi mono meyohete kwetukira sins ciao. Bible yugete atiriri ta igora Bible ndendo mithome na Gikuyu. Bring my phone. Ndendo mithome na Gikuyu. Haya wiga higure Proverbs ki? Proverbs 6. Okay, Proverbs, let me go to Proverbs. Proverbs ni thafuri. Ni thimo 6. 24 to 26. 20, let me go. Kocha. 24 to 26. Yes. Uhoro ucio ni ukwehereria na ni ukweherania na mutumia mwaganu ona ukuherania na ciugo ciake cia kuhenaniriria. Kuo mutumia mwaganu wekaga atia? Gukuhenereria. Gukuhenereria. By all means possible. Dia mbere verse 25. Menyerera ndukanaguciririo ni uthaka wake ona kana uguciririo ni mwegemio wa njuiri cia maitho make. Lashes. Thidukio icio mumaraya ahenagiririo na kienyo kia mugate. Mutumia mutharia agwemaga muturire wothe wa mundu murume. Kugwema ni gucaria ni gwetha. Translations igeciugite atiriri ungikoma na mumaraya you are worth a slice of bread. Mugate umaga atia? Ukinyite ki 60 65. Koguo ga crust kamwe. Yani you are worth. Koguo mugate ukora na slice shiga na ucio wa 65 ntoshige kibao divide by 65. So shigoka kindu ta shiringi. You are worth a shilling. Dread higure scripture again. Eha aroreu Proverbs 6 or 32 and 33. Proverbs 6 32 6:32 and 33. 32 kigatiriri mundu uria utharanagia ucio ndeciragia wega mundu ucio ni kwiyunuha eyunuhaga we mwene kiria onaga na no nguraro na kwagithio gitio na ningi aturaga anyararitwo nginya tene. 34 nginya ki tuga nginya ki tuga nginya 33. 33 kende mecokero ringi ketha 32 mundu ria utharanagia ucio ndeciragia wega mundu ucio ni kwiyunuha eyunuhaga we mwene kiria onaga no nguraro na kwagithio gitio na ningi mundu ucio aturaga anyararitwo nginya tene. Kwa mundu komaga na marekaga atia? Ni kwiyunuha. Ni we mwenyewe ta mundurume kana ta mutumia ni kwiyunuha. Kathoma thimo riri 29 verse 3. Nitwaje kwanza na 23. Thimo 23 26 na 27. 23 26 26 tu Thimo 23 26 to 27. Mwana wakwa thikagiria mataro makwa na ningi wirutage na muturire wakwa. Mumaraya ni irima iriku mundu wanja ni muhungi nake ni mutego muru. Mumaraya ni ki? Ni mutego muru. Ni irima iriku muno. Wanyita tathoma ya mwisho 29 verse 3. 29 verse 3. Let me go to 23. Ati mumaraya ni irima iriku. Yes. Hapo unatutia wasiwasi. Let's go to 29 verse 3. Mwana uria wendete ugi atuma muciari akene. Indi uria ugiaga thiritu na aka amaraya ni guitanga aitangaga indo ciake. Indo ciaku ugiria na mumaraya ni guitangika citangikaga. Indo ciaku. So this is why men nikyo arume ingi muno matete destiny ciao. Yes. First of all, no igwa ni ndathie kwago. Kwoguo ngioka gwaku ngugi ndiroka gukwananga. Ndiroka gukwenjera irima. Utangiruta. Ndiroka gugutu. Bible yugete atiriri. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from God. So as long as mutumia waku ni akenete, favor we nayo. So adu amoragia, what do you bring to the table? We bring favor. Because I am a good
thing. Kwoguo Ngugi ona ugithie no iguaga beti agikuhoera. Niki ndukanangikwo ni shaitani ndukenjerwo marima macio indo cia kwitikanangike niki Ngai augite arirathimaga Deuteronomy 28 I will bless the work of your hands. Kwoguo nginya hunjia rutai wira. By the way ona maundu maria beti anangania ga kumuthikia na gikwa ndirima-ini riuru muno. Na tugaga let me tell you mutumia akoragwo kirathimo gwaku. No na wira wa side chicks. No akorona ndari wira. No akona ndathiaga wira kiroko tawe. Yes. But favor ya kuheaga ni tumaga wone. Nikiorona. You think it is you? No. It is her favor. Tondu ni agukinya handu ere Ngai ririkana muthuri wakwa. Baba muthingire na thakame yaku. The power of a praying woman. Yes. Na andu aingi ni manyararite micii na makanyarara atumia ao. Bible yugite nie ni ndirikanaga rimwe ndathire na muthuri wari na mutumia Ngugi tukiuma na ikuru ayuka akinjiga kino akinjira reke twike ate tunyue nie ndi hau ri maitho makwa makihinguka Ngugi ndonire mutumia muthaka neta ndaumire hau my eyes just open neta TV nderoragira mutumia muthaka wina rushwire ruraya ena ihu aturetie maru uri muthaka muno aturetie maru akirira ngiuria muthuri ucio atiriri ng'ani ai kaure mutumia mweru nena ihu akia Ngai koe mutumia wako akiruta wallet bebe yako no ngimwira ni ndiroka ngithie ngiuria muiritu na ni njue ni akwiretagwo Doris ngimuhe story Doris akinjira wigikuo ngimuria what do you mean ndigikuo akinjira the marriage bed shall not be defiled kana thiete rojingi ni wa defile kigongona kioriri mutumie hau akirira ndonete muthuri wake weekend nundu wakwa thakai na thuri ene tigana na thuri ene wewe hau no gukua you will die prematurely ni gutiri andu nditigirite Ngugi ta thuri ene you will die prematurely todo if a woman is praying for her husband you cannot compete with that altar arugamagia kihoto mbere ya Ngai baba kiugo giaku kiugitio nie ndianangite muthuri wakwa arenjero irima ni maraya niki Yesu thiathoma Bible mbeca ciake cirario ni maraya na guku nyumba gutire na irio niki arugama kiugo giaku kiugite the marriage bed shall not be defiled na mandiko maiga Ngai ni aroraga kiugo giake nigetha ni arowagirira yes na nikio njiraga Ngugi no ene njikaga nyamu cia mahoya conferences cia mahoya because you need ne tutige kuhoya matuhuhu let us pray the word of God so then we can advise women instead ya uka cause dramas everywhere kneel down ni etagwo niyo nyandikire atiriri Facebook kwa kiroko ni atiriri tha kenda ndokira mahoya ndarika atiri it is time to pray there are battles that you never win while standing you must go on your knee. Let me tell you something, Ngugi. Mami ahoyaga in the secret na ratake. Etirire ratake tatatu kibato hoyere ciana citu. No we nio ene kiaraho makianjia kuhoyera ciana ciao. Ciana cia atumia acio cikihonoka umwe kome makianjia kuhika makianjia kugia mawira no Wanjiru wake niwe watororoketie. Wanyita Ngugi she did not give up kana ndatetirie Ngai. She went on praying in the secret. God was rewarding her in the public. Tondo waje tajoke hujie gwakure. Mami ni ikara thutha. To kanake. Na kaige mahoya ma mwisho nderaga atumia reke mami amuhoyere. Niki ndameraga makanitha-ini let my mother pray. Tondo we niwe owe. She knows the miracle. If you have agiko we hau with that sharia mutumia wari that akigia mwana akuhoyere she has the anointing jeraga ni andu ciana iria nemi ciothe pray I am a product of prayer we need to, sometimes I encourage women including my own mother na ndirabanga seminar nene muno kule gwitu gicagi atumia about praying for your children. Yes, pray for your children. That is the only gift. You see, the Bible says your gift, not your degrees, your gift will make room for you
and place you before great men. Ti degree yaku, your gift. There is a difference between education and your gift. Hoera ciana ciaku. Gutire mundu taciarirwe na atari na gift. Muhoere. Me, I know prayer works, Guge. I am a product of prayer. Na nekio fundithagia andu nginya makanitha-ini kuria njitagwo hunjie Guge. I speak about prayer. Remwe no njuke kanitha kwanyu na mutihoyaga. I have nothing else. And the verse that speaks to me, Guge, ne Joel chapter 2. Higora Joel chapter 2. Verse 25. Eyo neo hoyaga nginya to date. Joel chapter 2. Verse 25. Verse 25. You get atia? You get atiriri. Nidimucokeria kiria mworirwo nakio miaka iria mirumbi ya ngigi yarire mimera yanyu ninie ndamutumire mbutu iyo ya ngigi imutharikire. Ni athira? No reke ati nidimucokagiria kiria mworirwo nakio. Kioria ngigi. He version yugite atiriri. Ni ngamucokeria miaka iria yareirwo ni ngigi. The English version. Yes. So kiugo ni riri. Ngigi ri ciagio kuria nyeki kana miaka? Ciria nyeki. Ciria nyeki. Alafu ikauga dahu. Yuga, I will give you back of the cankerworms dahu na igunyo. Geserve shaitani iyo niyo miaka njiraga Ngai. I served the devil for 11 years. Jokeria miaka. Me Guge, I don't care where you've been. It is a promise. Ngai agucokerie miaka ya mucie waku, agucokerie miaka ya ciana ciaku, agucokerie we takorwo waremete nginya kungira, agucokerie wiretu waku uria wanangire. Never joke with a praying woman. Never. Ucio ni mwaki moru muno. Never. Nduraga njiraga Ngai jokeria miaka yakwa. Ni ndanangire mbia, ni ndanangire mwiri wakwa baba. Jokia. Only God can redeem you. You know, no igatiriri waiga head within our prostitution today. Head what ogana modrume ko make it to senses. Yes. What happened? Twaririe githungu. Njiraga language yakwa ya mbere tige koyo ni githungu. Tuki converse na keri. Akenjira do you know Marutania nake ko. Oguo ge invite to party. But I karete wika. Kirugo mudurume yori karete wika niki githie neni mumucogothi kimura hi you're very handsome. Agitheka akijira gimura can I have a seat? Akijira sure madam. He woke up and pulled the seat jikare the girigo haya ko ne kuri arumega kwira arume mena hakiri. Aha. Tukiaria re we became friends. Riu nie ngiria kiona client Guge ndigukuhenia twathire gwake nigukwira no behind the cameras na ndahutirie ngiukira rucini mwarire gitanda kimwe ajeria you can sleep in that room na kia keingira yake ndaikarire nyumba yo 1 week Guge mundu ucio ndahutirie ngirakara akinjira ntuguthie dina ngimurona ndirenda dina yo au mawira oka akinjira nduri urehaya ngimurona ndirethamba ngimura ikara thi twambe twarie ngimura ngoretwo nyumba yaku 1 week ni oyo niguo wira wakwa. Why are you not sleeping with me? Akinjira rehab, there is more to life than it's not sex. About sex Than sex. Kirugo mundu uyu ajiranga atia akinjira niki peculiar wona gwakwa ngimwira mafuku ngwe mundu ucio ari na mafuku kumia ruthingo ruru nginya ruguru rungi akinjira mafuku maya uthomete ririko ngitheka akinjira ndirakuhe homework wariki ifuku rimwe ni ndikuheaga mbeca cia kunyua ndi ndahe challenge Guge ndathomaga mafuku. If I tell you the books ona thimo ciakwa ciihuire mafuku nyingiraga matatu in my handbag has a book. Mundu ucio ajirire maugire when you want to hide anything from a black man put it in a book. So Guge me I read. Knowledge is power. Because you can only be empowered through reading. Yes. Ndathomaga kahe mbeca weekend. A book would take me a week. Ngamwira uri ifuku riu rirario horo wario akahe mbeca cia guthie kunywa weekend.
One day he sat me after a month. Akejera kwa wikarite gwake katari married? No, that married hidio. Do you know, Goge, even when I got married, he got to meet my husband. We became now friends. Tukakuwa maboys. Todo ajere, you're a very beautiful girl. Akejora wanyitire KCSE. Gemwera ndiere, tagithogo geke jaragia re danyitire ii. Akejora, really? You speak very good English. Akigemwera nie datigete max igere dare na D- ere akore ya the max igere nyite elephant. Akejera, it's okay. Akejera, you are very bold. Imenya, tell me something. I know I am bold. Akejera, you're not stupid. Ajerire gaida ko bire otweke mo maraya. Na yokera agethie. Darerire Gionari modo you arajira atia. That same week Goge, die ikarire I got saved. Geigera wo gehe go toka gehe. My uncle used to sell equipment. Mami ni ajareria wera. Luthuli Avenue. Nona mweri dithiete. Une wiki no modo yo ajiro go dia ciariro gutwika mu mara ngithie. Endagia equipment, sound system. Reu endagia instrument. Noni ahingaga duka yake lunch time kuhoya. Anko yakwa. Na tondu ndari muriu ri ni ndatugugire ngeigira kanitha. Ngikara kuria thutha Ngogi. Mutumia muthaka akirugama. She was smart. That woman, I don't even know who she is. Oriri atiriri kioria kimwe, who are you when no one is watching? Can God trust you? Agitira ndirenda mwicirie ndagika ithano. Ngogi ndingikwira mutumia ucio ahunjirie atia tondu life yakwa ya flash rio. Ndageretie suicide maita matatu ika backfire. Ndina ciana igiri out of wedlock. Ni nyara yo chikwaza ciana ciakwa cieraga tigai guthakana ciana cia maraya. Everybody knew you are a prostitute. Niye ginyo mothi odi arata ma save aga thimo-ine ciro poko. Na ndumakaga Daga yake akedutire kwa yewa inga. Reu ri, cut the long story short, I met Christ. Gihonoka. Gethie mucie ngira mami ni ndahonoka. Before we told the next week, you know, next week I want us we started from there because nigwenda kumenya hena maundu hena similarities da hena muri tujire akosa etagwo wairimu and one day we will host show nake muri nyweri ajira gohoro igire ureka prostitution uri athia Tanzania your story relate ginya uri athia kwa ndogo nigetha mahote gukorwo makiwin men about that but there is aspect about you that I love you so much because kiu nikyo gitumite ndwike ogwo ndi muthenya mothe no matter how people judge me the product of prayer that's how you came to know Christ. Dera mami ni ndahonoka Ngogi mami ndetikirie erire aratake uyu no ngena ihu kana ni murwaru mami ni ari afuata kanitha kuona kana ndaingira no reke inde mwire andu a Ngai ndaingatirwo kanitha-ine more than 5 times wanyita Gera mami ndamuikirie Bible ngimwira reke njoke kwa shaitani mami witu Gathoni she's late niwe wajirie prayers aheke ngimuria riu ri akinjira thome ibuku ria Esther ngiona kaire tukari kahoreri hwaine ngiukagira mami atiriri Ngai ri ni ari andu oru Bible-ine angihuthira mundu muru akinjira coming to think about it read about your namesake. Me, I fell in love with my namesake Rahab. Nari mutumia mu maraya. Ndagirie kuhuthira ritwa riakwa Rahab tondu ndarithwire muno. Hau niho ndagirie kuhuthira ritwa riakwa Rahab. Ona ngithie social media yakwa nditaga Rahab renewed. Why? God has renewed my life. Out of prayer. Don't give up praying for your children. Mama, nie jaragi horo wa prayers because ne donire maithori maria mami ariraga. Mami ni aredire na ndahonoka Ngogi kindu ndendire guthoma ni Bible tondu wariri ndari na street muingi ni indo ciothe ndona 1 year after salvation ngihika na ni that's another story kundu nginya ndarihagia my husband paid me for 1 year in bed tondu wariri menyerete ki wikwo ngarihwo so why am I giving him for free? And it's the tool for you to make money. Yes. Yeah. I did not understand in marriage people don't charge. Ko
Koguo muthuri ucio nangĩkorwo nĩ twatiganire ni I respect him. Ndiaragia ciake nĩ andĩkire 1 year. You know, there's one thing that I want ndenda umuthi ona yo concentrate maundu marĩa mangĩtũra njende gwĩka ũhoro wĩgiĩ muthuri ũcio nĩ akũrĩhaga gũkoma nawe na agĩtĩkĩra. Yes. Warĩhagia atĩa? Niĩ ndendaga kwanza hĩndĩ end month arĩhwo mũno. Ndahikĩtio nĩ muthuri arabu agĩtuĩka mũtungatĩri, koguo nĩ arutaga wĩra na bado no arĩ mũtungatĩri. I think we'll come back and I'll start from there. But what I want andũ mamenye ũmũthĩ Ngũgĩ nĩ atĩrĩrĩ, there is power in prayer. There is power in prayer. Don't give up. Atĩ niĩ ndarĩ mũmaraya for 11 years, ũmũthĩ ndĩrahunjia Jesu. And I use my life to preach the gospel. Na ndiconokaga. And I thank God. Ngũgĩ, ũmũthĩ mũndũ angĩũka njĩra nĩ arĩpĩtwo rĩ, I know the pain of rape. I can hug them. I can cry with them. Mundu angĩnjĩra nĩ experience rejection. I experience rejection nginya kũndũ nderirwo nĩ relative kana thiĩ ũhiki nĩ ngũmũtunya mũthuri. Mundu angĩrwo nĩ asodomizĩtwo. Yes. And you know njĩraga andũ, God is the perfect super glue. He glues your life. Ũmũthĩ ndoka na kara. Why? Because God has glorified me. Augaga in his word, I will forgive you and place your sins in the sea of forgetfulness. Akariganĩrwo akajia new slate. You know, there's somebody who is watching us. Kuna mundu atura ringi ni atuikire frustrated because ni mwana wake kunywa njohi. Kwina mundu ungi wa give ripe na kiko giake. Kwina mundu ungi wa give ripe na ki. You know, can prayer revive that? Yes, make your home an altar. Demetaga rĩrĩ neology. Na tumia twarahuke. There is a scripture in the Bible yugĩte atĩrĩrĩ, ciana citũ cituĩkĩte maraya nĩkĩo bũrũri wagĩte. Pray for your child. The Bible in Chronicles says, if my people, who are my people, God's people, are called by my name, shall humble themselves and pray and turn from their wicked ways. Ngai igũrũ nĩ akũigua mahoya. Hoya, don't give up, and then forgive. Ngũgĩ, the hardest thing was to forgive myself. Ngai nĩ akuohagira, but the hardest thing was to forgive myself. Nginya kũndũ ndagetire into depression, frustrations, but there is a God. And your past, children of God, can never define your future. The Bible says, I will order your steps. Korea umete ne kou diganero higa chapter, you are a new creation in Christ. Ngai niwe otothambagia na agatuhumbariri. Our identity is through Christ. Yes. Ti kundu kuria tumite. Ni ono ngĩnjĩra mũirĩtu Rahab ũrĩa warĩ no sawa, I am a new creature in Christ, forgiven, not forsaken. Forgiven and preaching the gospel. Niĩ sikeyehete opportunities ya gũthiĩ kũhunjia. Neka encourage when everyone deserted me. Someone didn't know me. Get introduced to pastor ke from one person get to hujia. There is a God of restoration. There is a God of second chance. If you're there, you're watching me, don't give up. Hoya. Arahoko hoye. The Bible says, the prayers of a righteous man availeth much. Righteous meaning living right. It avails much. That is being genuine. Yes. You have to be genuine wherever you are. Yes. You know, why nema reflectaga Ngai? You want a testimony, Dora? Mamia hoire miaka 11 from the age of 14 to 25. 11 good years praying for one person. Mwana wake worite. Reminds me of the child. Nenyendete story ya prodigal son muno. Athire akiana Ngai do no agishoka. Shoka he Ngai. Okay, one thing ena murari wako hena, you know, because tondora no tuikare ha muno tukidiscuss na hena ndenda kure Pastor Rahab dikinya kwina story nginya he hindi ari ekiritwo sufa kigaini giake gya thiri. I think that we are going to start there. I even have stitches. Ni ugoka gutu ni ugatuonia. You know, for this, there is a God in heaven and he exists. You know, I am the same yesterday, today, and forever.
No really, you know, what about, touch about something, life is spiritual. Life is very spiritual. Niyo na thia kanitha-ini ngera andu mahoe na ndimarutaga uhoro wa the spiritual aspect of life. Mwana ndajagia tu kurema. That is a red flag. Urarema niki. Find out. Ariana hoya. Mahoe, back to prayer. Everything is about prayer. Hoera muthuri ucio. Stand on the promises of God. Tiga kuhoya oi gai dekirwo ndanoka arahorire. What does the word say about your marriage? What our children are quivers, like quivers. They tamigwe. Yes. Egwo ko ine kwa jaba. Yes. Kana ta mite ya meremano mutawa matama. You know, the people describe it as mite ya mitamayo irigiciirie metha-ini yaku. Uga ciana ciakwa ni mite ya mitamayo. Ciana cia speak. My children are royalty. The Bible calls us, we are a royal priesthood. My children are above only and never matikarigia. Ona magetwa ni akegu matikarigia. Why? The Bible says they are above and never beneath. You are blessed going in and blessed going out. Stand on the word of God. Pray, learn to pray the word. On a Daria story from here, Ginyako, it doesn't make sense without prayer. I am a product of prayer. And I have seen prayer work in my life. And even you have seen prayer work. Of course, I'm a product of prayer. Yes. I know what prayers can do. Yes. Okay. Go horo turikiririe. We are going to, I'm interested in that story because I don't remember maundu mamwe we waga kuhoya prostitute no mareka maundu mao waganga no mararuta wira mwega muno kwanja. So they are not going to stop because you are not praying. Yes. Arahuka hoya. Pray. Let me tell you, children of God, the way how mwiroreri fan wa ngugi wa karanja noradora norerorera ukarigwo Ngai muiretu uyu ke I have seen Ngai agarurite muturire wakwa. Professionally mimi ni mkulima, small scale farmer, na nehunjagia na nejaragia. The Bible says the truth will set you free. Jaragio will openly goge because there are some wounds that only heal when you speak. So when I speak, the wounds heal. I just want to encourage you. Okay, dorera, waga mira waku dora, na wajie kuhoera ciana ciaku, wajie kuhoera muturire waku, wajie kuhoera wira wa moko waku, and don't give up. Don't give up. Ngai agucokerie miaka iria yareirwo ni ndinoho ni ndahi na ni ingangi ni ngige citagwo itono icio. Yes, itono ciagereirwo kuria nyeki ti miaka. Waiga pastor should work. Let them work. The Bible says I will bless the work of your hands. Diko shigotire kedo ta full time ministry. Full time ministry yokaga kanitha yaku ya Ngoma kwera ru mutungatiri, we need you here. Work. Ukaroka kuta wira. Yes. No, before that, rutawera, so that you don't manipulate people. Doka manipulate ado makohe bia. Rutawera makehe, when they are giving, you're also giving. When they are sowing, you're also sowing. Oga tuweko nawe kirathimo nyumba-ini ya Ngai. Rutawera. You should not come to beg for. No, rutawera, work, stop being lazy. A man who does not work should not eat. So you should not come begging people. We ugaikaraga haha ugetagira andu mathie wira nigetha makurehere mbeca. No. Work. Wira. Ruta wira. Okira. Ruta wira. We wikaga atia? I am a farmer. Nie ndutaga wira wa tiri, wira mucafu. No heaga irio. Na no heaga fees cia ciana. So you do not depend on your followers? No. I do not even depend. You see, God told me never to charge. Ranyita. Kugo no daka waku okuhujeri. I don't expect anything. No, me, I don't ask. I get myself there. Why? Because I work. So I will come tell you what I need to tell you, and I will leave. Joke witore muru.
work. A man who does not work, I repeat, tini jugete na ikodo getafsiri. Mundu uria tarutaga wira tondu ndira kwa mundu uria tarutaga wira. Yes. Ndagereirwo gwika atia. Ndagereirwo ni kuria ona aragerirwo kurekwa kwe ni ngaragu. Yes. You should not na nikio kwira tuma ahunjia marahuthira thini kumetia magongona nigetha manipulate. You see, nie ndarutirwo kiugo kia Ngai na mahoya and it worked for me. Ruta andu aku kiugo kia Ngai. Wanyita, ruta andu aku the precepts of God. Andu acio magathie marathimo no magoka gukurathima nguge. Without forcing them. Don't force. Give them the word of God. The plain truth. This book is very simple. Very simple. Stop trying to extract things from them. Mahe kiugo kia Ngai. Ati ngokira kwa garuta magongona mamatu mamaguru is because you are creating all those series for you to have money. Where we mukorata andu ari angi. Teach the word. The Bible says the truth will set you free. Be liberated by the word. Deliverance ekikaga wamenya kiugo. Tigothi kuhoerwo. 90% teach me the word. The Holy Spirit will do the rest. Where do abewe hoere? Teach yourself to pray. It's not complicated maundu. Na tugatuma Ngai onekete mu complicated tatari wira, you know. Kunene muno. God is just right there next to you. The Bible says, call unto me. Ask and it shall be given. Ngai ni are mato. Toginya otinde okimwanirira. Ni are mato, ni are kanua, ni are maitho ni onaga. Hey, you know, that is so powerful. Tutie gutuika manipulated. Read the word, pray for yourself. Tom, sorry to say, gikihoera waku bedroom na bafu kana ogithie kioro na Ngai akuhingiria meririria mago. The Bible says, I will give you the desires of your heart. Just ask God. Ask, it shall be given. Knock, murango no kuhinga. Ono tegutinda ukigera he mundu ungi. Yes. Teach yourself to pray. Wewe hauradorera from whichever country. Ask God to grant you your papers. Ask. Tia gutinda ugiuka ati nguhunjirio ni ahunjia ki. Na nikio ndimeraga atiriri, I always tell them here because I always tell tigai kwihoka andu. Yes. God is the only one. Ngai nowe tu utakanyitwo rumu. Yes. He will never. Neguo. He'll never. Na mandiko migate thiini wa Jeremia 17 mweri wa gatanu gatiriri. Kugwatwo ni kirumi ni mundu ra wihoka mundu wa guku thi. Pastor is a person. Na no mundu ta andu ari angi. Ati in fact mandiko migate atiriri pastor Rahab no ahingura area yakwa ya kuhunjia. Ati ahana ta muti ungangite weru-ini. Rung'uri-ini rwa cumbi kundu gutangikura kindu. Mandiko macoka maki gutire wega ona uriku mundu ucio angiona. Amen. Those people who trust in people, they will never see a good thing. Kabisa. Atekanoga tidau the Bible says the enemies of a man are from his household. Don't focus on God. Tigana andu anyu kare maguthinekanirie, leave them alone. Trust God. Ngai niwe hinguraga mura. Niwe wi shafi, Ngai niwe wi shafi andu a Ngai. Umuthi Ngai angiuga urakoma na maratathi maku. He'll open that door because he's so faithful. Omothe Ngai akiuga there is an opportunity for you. Ona magerie. There's no murango uria Ngai ahingurite gutiri ungihinga. No one can shut. No one. Not even hell. So trust God and pray. Pray the word. Hingura kiugo. If people are fighting you, open Psalms 35. You get a fafaroa naria mararoa nanie. Next time. That is so powerful. That is what we have. You can be frustrated by anybody. Yes. But God never frustrates you. Don't trust people. Trust Jesus alone. Can I add one thing? As we conclude. Yes. I want to encourage you. Ate, God is not man. That God is not a man that he should lie. Gaitisifu niguo ndimeraga. Gaitisifu. Gaiti politician. Trust God with everything you have. Bible you get all you need is faith as little as a mustard seed. Oreda Ngai agwikire atia. Akohingerie meririria magoro yaku, not selfishly but genuinely, not so that wetere andu that he may get
the glory. Ndia tura kira gituma njuge Ngai ti cibu ri as icon hena mutumia rega guikara hau ngimo interview akahirwo ni mundu ihu ahirwo ni mundu ihu ri no nginya cibu angiamwandikire marua nigetha ahote gutengeria mundu uyu gwa feeder nigetha ahote gwika atia reclaim cibu ri akimwandikira marua akimwira wiku marua maku meku nigetha usaine akimwira hindi mucio akimwira wacha nikurete muthenya uria cibu athire ku atigiria muongerera mwana ungi Ngai ti cibu cibu wana haha wangie you know that story I heard it here Ngai ti cibu Ngai ti mundu Ngai ti mundu wa njamba ati stories ciheanagwo guku ati ni agukwirira kindu arafu arege arume kanyamu arafu ehere no he's true he's faithful God you gutire Ngai ya gutwara uriri maugaga Ngai he's El Gibor the God that fights El Gibor means the God of battle he's the provider ciana ciaku ni iguthoma I know there are people kwina ndungi muno matwiragira ho they are single mothers ringi henirio ni mundu ringi angi marutaga mawira maruto meja ya bururi na ni magiragira maundu ungimera ati andu acio kimera trust God you know goge ikara we let's test this week era Ngai show me your way higora maitho makwa baba some of us are in careers we don't like neguo kore mundu e bururi wa nja araruta wira uria utari wa tondu tiguo arirwo yes era Ngai I promise you let's test God this week twere Ngai Rahabu araugire kina now start talking to God tell God speak to me Ngai ndare jiga ndore no gokorirwo na jiga na ni ciume Ngai ni akurute jiga icio wanjie kumuigua the Bible says my sheep hear my voice Nisi jowe. On in fact the Kikuyu version you atiriri ng'ondu ciakwa nisi jowe na nisi igua mugambo wakwa. So Ngai this week my prayer for you Ngai akwaririe akuhe direction. A man who does not have direction is as good as dead. Where the nation does not have direction, they are dead. Ngai ni akuhe direction this week. Conclude mundu agenda gukuna kunaga kuno hujagia kunegetha turikire we need to go If you want to talk to me they can get me na social media Rahab Renewed platforms you're there Facebook Instagram you're there nyukora YouTube Negeretie Negeretie nayo no Rahab Renewed kwadeka tuto story but I'm not consistent the TikTok but I'm not also consistent iria de goragwo muno kaige ni Instagram na Facebook yes you know namba yaku ya thimu 0722 124 721 0722 124 721 na ndure ha kumahoya mbia no ni wirutagira wira ni nderutagira wira no magenda ko ndathima ri it's okay their will I cannot force them ni ngerutagira ngithia kuri maganyite icembe ngarima ngahanda waru cikamera no kendia na ngaheana ni ndakwira ndambiririe kurima na ndakwira congratulations na ndi guthi gukwira ndarime nimete itunguru I'm doing very well congratulations farming is the grow your food ni njiraga riri heno ndu mwenderire Ngai and I made a promise before God and I will still promise again here yes that I will still remain to be a genuine man. Yes. Ginya hidya thiga kocho. Amen. I'm not in the ministry Ngai yahiria njirira atiriri. You have to be genuine. Yes. For nigetha nie nguhuthere. Yes. Ginya ndora moka guku. Even those people who are messing and all those people, I have always told them kana ke. I am a witness. We have to be genuine. Ginya ria thiga kocho. Na njira Ngai undathime na mbeca ciakwa nigetha ndikanarie mbeca cia andu aya mahete cia guthi gwa kirathi-ini. I'll be genuine and God trained me for 7 good years volunteering ngeikara handu itekuriho ciringi ronaki nigetha arute greediness of money because he can sustain you without money. Yes, without money. You can work with your hands. Make your God hands bless work. you. God bless the work of your hands. Na nitumwendete. Riu koda gwakwa ndina ka junior. I'm so happy, I'm so excited this week. Riu ndina twana tutatu. And by the way, ndionie mahoya maria mundu amekaga, you need to be very sensitive about it. Nindiraga more that I want girls. It was my prayer that I used to make before God. Ni mwathani ngenda uhe twana twatu iritu. It was my prayer.
And he has done it. He has done it. I thought it was a joke. Now you have the third one. I have the third one. Congratulations. I love Jesus for ni Jesu ni digithaka nake. No nakwaga igutire dustbin ya mahoya. In fact unanyonaga atiri, I agree with what you are saying. Mahoya mamwe ndahoya 8 years. Yes. I'm reaping them today. Reaping them today. Can I surprise you? Surprise me. Ndirahoyagira blessing wako na miaka 3. Yes. Ndiramuhoyagira aratara marithomaga nao. Muthuri uria ukamuhikia na aria tukagorana nao. I was praying for them. Ndera mundu mahadira kanjira ngamira gukoke utakiri dustbin. Gutire dustbin. Instead of me gukoro de idol, let me pray for something. Pray for something. And God is faithful. Mahoya macio wonaga ni mawana. Taru ndenda gwakira Ngai an altar na ndenda kumwakira gwakwa nyumba. Yes. So ndira Ngai because ni hotete kurathima andu 57 people with new houses. Riu mwathani he gwakwa. Yes. Gwakire kigongona gwakwa nyumba. Kuria tugutura tuguthathayagia. Tuguthathayagia. Your house, make your house an altar. Na ti andu othe. No, the next one tukiaria horo wa witchcraft ni ngemera ti andu othe magereirwo kuingira gwaku. Next time. Pray for us we conclude. Nie mahoya makwa makoragwo me very simple. Njiraga Ngai, Father, we thank you for this day. Thank you because this is the day you have made. We will rejoice and be glad in it. Fafa adone ingi maratwirorera. Nie ngukuhoya ta mutungatiri umahingirie meririria ma ngoro ciao. Mahe wira aria matari wira. Aria mena ciana ciikwa wainga Fafa mamunye Fafa tondu na nyine wa munyire kuo. Fafa rathima andu aya maramirie mihaka monie order their steps, O Lord, enlarge their territories, give them the capacity to withstand where they are going, O Lord. Humble them, O Lord. Let us humble ourselves before you that you may get glory. Father, in everything we do, may you always get the glory out of our lives. We love you and we bless you. In Jesus' name, amen. Amen. Toginya atinde akinegenero na iguaga. Nona half na mrakomega tiga igutinda mukiruga magone ni maje na mahoya mau manyi maraihu mugecie ni muko impress Ngai. A genuine heart. Yes. Be genuine wherever you are. Yes. Even in your bedroom, be genuine. Be genuine. Ona hindi orethamba wiki. Be genuine. Be genuine. Even when guti mundu rakuona. Be genuine. God will bless you. Ngai ndagia ukurathima muno. Tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ri na mbere na gutuni. We are growing. Yes. Now this is the fastest growing channel. We are almost 310 subscribers. Just the other day we were 300. Yeah. And we thank God for his favor. Na ngenia twete ministry nene muno yakota tugicenjia miture ya andu. Last month we were ni twahurukite uguo. No riu ni tukwambiria gwakira andu. Wira uria Ngai atuhire ni ministry ya guthi gwakira andu athini kuria mari. Kurathima. And God was very clear. Go to those as you matangihota utangimete igongona riaku moke. Go and bless them. Amen. So this month we are going to do a house. Wow. Nitugwakira muthini umwe nyumba. I don't know kuria mwathani gutu direct is all his njira ciake na maundu mothe ni mekwagira. If you want to talk to me, namba yako ya thimu ni 0794308645 0794308645. Let's continue praying na maundu mothe ni mekukora makiagirira. Twina company tagwa Marvel Hill Safaris. It's a very good company and I really encourage marabangira andu thafari. Wow. Wenda guthi Mombasa pastora habwenda guthi kuhuruka Mombasa no wenda guthi Diani no wenda guthi kundu ngurani kuhuruka. Marvel Hill Safaris meho nigetha moke maguthondekere thafari. I introduce you to them. Wenda guthi Masai Mara thiku ithatu magubangira, wenda guthi Mombasa thiku ithatu magubangira kila kitu, magakubukira mukawa, magakubukira transport na thiku ile ciothe uikara kuu uguo mena product ya mripa pore pore. Andu ingi bono menda guthi kuhuruka handu Easter. It's very important. It's very very important. Wathi kwa Marvel Hill Safaris marakwe ni hinda riaku ria gwika uguo na nijo ni guteithiriria we uratwirorera guthi kundu kuhuruka handu. Take advantage of the season. Go to Marvel Hills nigetha magubangire thafari ya guthi kundu kuria guothe ungienda guthie no relax na maundu mothe ni mokoro memega. And finally hena ndututaga no wira afata muno metagwo Phone Place. Phone Place John murata wakwa muno na ni wagwitu gicagi via neighbors. And he's a very Phone Place ni okabuni ria na ono githio Google in Kenya ire yendagia thimu legit thiini wa bururi uyu because already tuga in this channel genuinity must be first priority. Phone Place marakwe ni hinda ria kuria gucenjia thimu ikuru kuria guothe uri wenda gucenjia thimu yaku no uthie tano yakwa riu ni ikuri taru thimu yaku ugithi gwa Phone Place ni megucenjeria thimu no
hena kirume kagitagwo trade in to no thiu manengere thimu ino wongerere mbeca nini wike uguo o tarawona twi ka trade in ciana ciaku andu ithake na thimu yaku ndu magure tablet yao kwina speaker cia bluetooth kwina phone care ni riri wagura thimu na nenda guthomithio murutire wayo wa wira na kiri wathi go phone press magutithiria gwika uguo so is a nice place na tukwenda gutengera ukwenikari jwira aturira cenjia thimu yaku thi go phone press gurira muciari waku thimu improve your phone thie kirathi kiu kigia thimu yaku nigetha gutigira ati nwakorwo ina thimu legit nigetha hote gukorwo kiruta mawira maku mothe na njira njega. God bless you so much. Tukamucokeria ngatho cia manya mutondu wa guthina na gusubscribe na gushare na gucomment na inyu mutwendete tukamucokeria ngatho. See you next time. God bless you. God bless you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Telin Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Telin Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe, ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Telin Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia.